Ngatho mũno mwena ũcio wa studio ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩmũrĩka mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩoywo na gũkorwo magĩthomithio kothi itiganĩte nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na mbere ĩyo magakorwo makĩruta mawĩra ngũrani ta gũtheria ĩndĩ Ndĩna minister kana CEC ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ kuhĩrĩria haha nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku no twĩre ũhoro wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ ngatho mũno, njĩtagwo Gacuca Noah, minister wĩgiĩ maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na mĩthako gũkũ kaũntĩ ya Murang'a. Njuge nĩ ũhoro wa ma gũkũ kaũntĩ ya Murang'a nĩ tũkoretwo na mũbango kana mũtaratara wa gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ona nĩ matiga kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Gwa kahinda gaka nĩ tũrĩkĩtie kuoya ayuthi marakinya o 4,000 mũtaratara-inĩ wĩtagwo wa Murang'a Youth Service. Anake acio tũmoyaga o wondi o wondi kũrĩa matũra-inĩ mao, o ũrĩa locations cihana iria ikoragwo itongoretio nĩ cibũ. Na tũgatigĩrĩra atĩ anake acio nĩ twamoya na njĩra ya waragania tondũ tũhũthagĩra ballot system na nĩ tũhũthagĩra, nĩ tũroraga nginya ũhoro wa gender tũgatigĩrĩra atĩ tũkĩoya anake ona airĩtu no tũramoya. Na njuge anake acio twamoya na airĩtu acio, tũmaheaga wĩra mĩeri ĩrĩ wa gũtheria taũni ici citũ, na ũngĩona taũni citũ nĩ ikoretwo itherete mũno, na tũkamarĩha o mũthenya 400, no 100 rĩthiaga kũrĩ mũciari wa mwana ũcio, nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra ciana ici tũrĩ hamwe na thirikari ta thirikari hamwe na aciari. Na marĩkia gũtheria taũni citũ tũkĩmarĩhaga mĩeri ĩyo ĩrĩ, tũkamatwara polytechnic citũ kana iria ciĩtagwo vocational training centers, tũkamahe mweke wa gũcagũra course ĩrĩa mũndũ akwenda, ũhoro wa gwaka na mahiga, ũhoro wa gũtuma njuĩrĩ na course icio ingĩ mũndũ acagũra, tũkamarĩhĩra mũndũ atekũrĩha atekũrutwo na ndururu, na marĩkia gũthoma tũgacoka oho tũkamarĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo kĩa NITA gĩa thirikari, nĩgetha mũndũ akorwo na ũigĩrĩrĩku ona rĩrĩa araruta wĩra handũ agakorwo na iratathi handũ rĩa kuga atĩ nĩma mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩruta wĩra ũcio. Na marĩkia ũhoro wa gũthoma na marĩkia ũhoro wa course mahĩtũka nĩ tũmetaga graduation tũkamahe o mwana ciringi 15,000 nĩgetha mũndũ ambĩrĩrie kabiacara na ahote gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Mwaka ũcio mwaka mweri ũcio mwaka ũyũ tũrĩ nĩguo tũrekire graduation ya cohort ya mbere anake a mbere arĩa tuoete anake 700 nĩ mathiĩte thukuru na makĩrĩkia na anake na airĩtu nĩ mathire na makĩrĩkia na tũkĩmahe 15,000. Mũthenya mũthenya wa kiumia mweri 15 December nĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tiga gĩkĩ kĩu kĩngĩ nĩ tũgakorwo na graduation ya anake na airĩtu arĩa marĩkĩtie kũruta wĩra wa community na tũkamarĩha na tũkamarĩhĩra thukuru na kĩgeranio rĩu magoka Sunday harĩa thibitarĩ ya Murang'a nĩho tũgacemania nĩgetha tũmahe o mũndũ ciringi 15,000 na nĩgetha mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere wagĩrĩte. Na mwaka wa ũyũ ũngĩ tũrakĩambĩrĩria nĩ tũgũkĩanĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩoya gĩkundi gĩa gatano tũthiĩ na mbere ũguo tũkĩnyitagĩrĩra ayuthi aitũ. Na tuoya mũndũ tũtimũcokaga tũtihotaga kũmuoya rĩngĩ nĩgetha kamweke kau tũkahe mũndũ ũngĩ tũhote kũnyita ayuthi aingĩ o ta ũrĩa tũngĩhota. Nĩ ngatho na nĩ waigua rungu rwa mũbango ũyũ wa Murang'a Youth Service kana MYS, makĩria ma mbeũ njĩthĩ 4,000 nĩ mahotete gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ ũrĩa nĩ wa gũkorwo makĩruta wĩra na oho magateithio na kothi. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a ngũcokerie mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.